Rĩu thitĩnji ya matatũ ya Muiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ na ũthiũ mwerũ thutha wa gwakwo werũ na kũmĩhe riri. Waingĩra thitĩnji thĩinĩ ũrakorana na kamburu iria ciĩkĩrĩtwo, no hau kabere ngari irakoragwo na ũritũ ikiuma kana kũingĩra nĩ ũndũ wa marima kũingĩha. Riri ũngĩ ũgacĩrithĩtio nĩ kiothiki cia thitĩnji kũhakwo rangi mwerũ, ũndũ ũrĩa ũgũthondeka rĩera rĩa mĩhang'o ya wonjoria na ũkui thitĩnji-inĩ ĩno. Tũrona mathĩna macio magũkorwo na thĩna nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ngari stage gũkorwo ndĩrarĩ njikaru wega, ũguo na ngaraji nĩ tũrathiaga maita maingĩ nĩ mathĩna macio. Imwe nĩ irakuagĩra barabara na arĩa twĩtaga andũ gũkũ Muiga nĩ tũrakorwo na thĩna tondũ ithuĩ tũikarĩte stage na icio cia bara igakua, ũguo ithuĩ arĩa tũrĩ a Muiga nĩ tũrathĩnĩkaga. Ũguo gũkinyanĩra gwa stage ũguo ithuĩ tũrakeneire ũguo tondũ tũrecirĩria rĩu andũ athii nĩ magũcoka thĩinĩ. Na ũrĩa tuoneire haha tũtũire turagĩrwo haha nĩ kurire, nĩ twagire gũthũkũma, mathaa nĩ makinyire na mbura nayo nĩ yurire. Niĩ nĩ ngatho nene ningĩenda gũcokia nĩ kũrutwo kuma Kabanda ka transfer nduka citũ njerũ. Hau kabere rĩrĩa kwaira aruti wĩra a matatũ na onjoria marakoragwo na ihinda iritũ nĩ maĩ kwaraha, no rĩu mĩtaro ya gũtwara maĩ onayo nĩ mĩthondeke. On top of that kũrĩa mĩena-inĩ kwarĩ na kiosk ciarĩ andũ tene matũrĩte maurĩirwo tũkioski-inĩ twa mbaũ, no rĩu nĩtwekire wega tondũ nĩtwamakire nginya kiosk, na kiosk icio thĩinĩ nĩ njega na mũtumia ũrĩa wothe rĩu ũrendia nĩ arĩhotaga kũhingĩra tũindo twake hau thĩinĩ, to mũhaka atinde agĩkua indo na gĩkabu akĩinũkagia mũciĩ. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ arĩa marĩ haha tũkĩmomora stage, arĩa twamomoreire nĩguo hakwo stage, acio nĩo maroka marĩ beneficiaries. Tũnyũmba tũtũ ona ti tũingĩ na andũ acio ona ti aingĩ, koguo rĩ most of them kana aingĩ ao nĩ megũkorwo makĩona nyũmba ici na gũtirĩ mũndũ wĩtĩtio na 10. Muiga ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni na mũbango ũyũ ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 7 ikiuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na gwakwo kũgerera wabici ya MCA wa wodi ya gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.